Kuringana na gatiba gutire andu a muhiriga muna arume kana atumia mabatie gukorwo mari makiria ya gicunje kia 2/3 mawira-ini mothe ma guthurwo kana kwamurwo. Watho uyu wabatie kuhetukio miaka 5 thutha wa gatiba kwanjiriria gwathana, indi mageria ma gwika uguo magathatio ni ambunge amwe makiumururuka giikaro-ini na angi makigomera ndereti icio. Uu ni ona thengia ya igoti gukorwo maita matatu riu rigiatha ambunge mahetukie watho ucio undu uria utari wekika. Na niguo gutigirira ndereti ino ni yahetuka wona yatemanio ruciu, Raila Odinga ni arumirire nginyo cia President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto ndumiriri-ini kuri nyumba cia mohoro, Odinga akiuria ambunge a ODM gukamenyita mbaru. Odinga akiuga watho uyu wathirirwo ni gatiba na kwaga kuhetukia, Kenya ni guthukia ritwa maitho-ini ma mabururi ma nanja makiria kiwonjoria, kiuteti na miikaranirie. Itemi-ini ria gwetha kunyitwo mbaru, ambunge Atumia rungu rwa ngwataniro yake wopa nao manyitanire na kiama kia Wiper kuria magomanire na mutongoria wa kiama kiu Kalonzo Musyoka, uria ndumiriri-ini yake akinyiririe ati ni kinyagia atumia a Kenya makuruhanio utongoria-ini ta mabururi-ini ma Uganda, Rwanda na Ethiopia. Contrary to claims that the passing of the bill will result in a grossly inflated wage bill, I opine that the advantages of passing this into law far outweigh the costs. Tupatie wamama nafasi ili waweze pia kuwa kwa uongozi. Bunge-ini ya bururi kuri na atumia 23 athure, 47 ni ambunge a kaunti na 6 ni a guthukio. Atumia 41 makibatarania niguo gukinyaniria watho ucio. Bunge ya Senate kuri na atumia 3 tu athure, 16 magithukio, umwe agithukio kurugamirira mbeu njithi na ungi akirugamirira andu aria mari mawathe, undu uria utigite ithenya ria atumia eri. Mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya kibururi Aden Duale niwe utanyitwo gugatemania ndereti ino muthenya wa keri kiumia giki, niguo ambunge magie na mweke wa kuhetukia kana kuguithia riendekithia riri ria watho muthenya wa aramithi. Handu-ini ha Inooro TV ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina.